Ino niyo mbica iria itigitwo itũra-inĩ rĩa Rũkũbĩ Kabete kuria mai marakunuka kuma na thĩ na gucũngĩrĩria mwaraho wa mai na gũtiga bamĩrĩ ithano heho-inĩ. Thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ mai maya marahĩte gũkũ, mangĩ nĩ maraima na thĩ, mangĩ nĩ maratherera gũkũ tondũ gwĩ thĩ magoka makaingĩrĩra na gũkũ barabara. Rĩu mokĩte makarahia cioro, makaraha makaingĩra nyũmba citũ ciothe. Aikari a gũkũ makĩhoya thirikari ya kaunti ya Kiambu kũmateithĩrĩria na neti cia rwagĩ kuona marĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mai ma kwaraha ta malaria. No tũgĩe malaria tondũ naguo umbu rĩu no ũgĩũkaga mai-inĩ marahu ũguo marũgamĩte, rĩu no tũhoe ũteithio tukiheo na kono neti mai ma tũtirigitĩrwo. Nakuo gĩcigo mbunge kĩa Rari nĩ gũtuthũkĩte ngucanio cia mĩario gatagatĩ ka matũra merĩ. Rĩera Riskim rĩgĩkwo aikari a Gĩthirioni nĩo mahingũrĩire mai marĩa maramakora mĩciĩ-inĩ kwao na gũtiga bamĩrĩ 25 heho-inĩ. No rĩu andũ arĩa mena na kũrĩa Kĩanda marona ithuĩ tũtarĩ na bata na nĩ haragĩire na mĩario mĩũru makiuga inyuĩ andũ a Gĩthirioni nĩ mũratũrehera mathĩna manyu. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ wa Gĩthirioni, niĩ ndĩ wa Ndikimu na itingĩ nĩ cici, niĩ ndĩ wa Ndikimu. Koguo arĩa maragĩtwĩra ũguo nĩkĩ gũtũruma. Maĩ macio ti kuna nĩ kũhingũrĩra o enyewe. Rĩu makĩhingũrĩra rĩ na rĩu nĩ ngwĩciria nĩ muona ũrĩa gũthererete, nĩ muona maĩ nginya tũtirĩ na gwa kũgera. No thĩna nĩ atĩ ira maĩ mathike na cibũ ararĩho na aratiga nĩ wĩra ũcio nĩ warutwo na maĩ marathira. No thutha wa mathaa merĩ matatũ rĩ tũrakorirwo nĩ maĩ. Aikari a Rari rĩu makĩũria marĩho hathara ĩrĩa mathiĩte mĩciĩ-inĩ na mĩgũnda-inĩ yao, makiuga tiga nĩ mũtaro ũcio wa maĩ watemirwo matingĩrĩ na thĩna ta ũyũ. Ĩno nĩ hathara yothe ĩ gũkũ, makĩria ma ĩka 4 cia karati, thibiniji, kũndũ guothe na kũrĩa andũ arĩa mena kũrĩa thutha gũtirĩ gwa kũgera na kũu indo ciothe nĩ ininde na cici kũrĩhwo nũ. Aikari a Gĩthirioni makĩũria gũtemwo mũtaro ũrĩa ũkũhotithia maĩ marĩa marahĩte mĩciĩ-inĩ yao gũtherera. Ingĩenda thirikari yũke ĩingĩrĩre nĩgetha ĩkĩre korobeti ĩitĩrĩre maĩ maya mwena ũrĩa kana ĩitĩrĩre mwena ũyũ wa Rũirũ. Othe maugĩte marĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko na ũguo kũria thirikari kũmateithĩrĩria na ũteithio wa irio na mĩrĩngĩti. Mĩrimũ gũkũ nĩ andũ nĩ mekũrwara korera tondũ cioro ciothe ciana kũu cirehetwo na gũkũ, pneumonia tondũ maĩ mau marakira gũkũ, mĩrimũ ya mahũri ĩrĩa yumanaga na maĩ marũgamĩte na mũmĩoĩ, malaria, mosquito gũkũ tũrarĩo ta ona ndiũĩ. Cibũ wa mwena ũyũ George Kahonokia akĩruta mũkana kũrĩ arĩa maronereria maĩ mĩciĩ-inĩ ya andũ akĩranĩra gũthika mũtaro ũcio kwa ihinda rĩrĩ. Tutapena stand warning. Kwa hiyo mtu akifungua atakuwa amevunja sheria na sheria na ndio tunaenda na inspector hapo. Tumeelewana? Kwa hivyo wewe usiuliza yeye ndiye atakuwa askari wetu. Hiyo maji kifunguliwa ni Ũhoro wanagikinya hau othe makoria thirikari kũingĩrĩra na gũtuithania cira wa kũrĩa maĩ maya magĩrĩire nĩ kuonererio nĩguo thĩna ũyũ ũkinye mũthia. Rĩu angĩkorwo no honeke njĩra safe itekwathiri mũndũ ona ũmwe, ũguo nĩguo tũngĩenda na no honeke. Gũthikwo kwa mũtaro ũrĩa ũcũngĩrĩirie hathara ĩno kũrĩ aikari a gũkũ gwatiga aikari aya na mwĩhoko atĩ thĩna ũyũ ndũgwĩcokera rĩngĩ kuona tiga nĩ kwenjwo kwa mũtaro ũcio thĩna ũyũ matingĩrĩ naguo. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.